I, Martha Karambu Koome, do swear that the evidence I shall give before the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Thutha wa kuhetũka ikereka rĩa mbere rĩa kũhũngwo mahũri thabarĩ-inĩ yake ya kũiyũkia gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene, Martha Koome nĩ ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya watho o mũtaratara-inĩ wa kũhũngwo nĩ kamĩtĩ ĩno icokie riboti kũrĩ mbunge kiumia twerekeire. So I am a judge who looks at both men, women, children, the society at large, and Kenyans all feel very, very safe if I am privileged to be confirmed, my appointment to be approved by this august house. Imwe cia ciũria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Koome orĩtio atarĩrie kana we nĩ athũire arũme na kana nĩ endagĩrĩra atumia wĩra-inĩ wake, na haha agĩa na kanya ga kumbũra atĩ ũcio nĩ mũgarũ wake igana kwa igana, agĩtarĩria kamĩtĩ ĩno atĩ gũkorwo arĩ mũhiku kwa ihinda rĩa mĩaka 35 gũtũmĩte amenye bata wa kũiganania arũme na atumia, na ũguo matua make gũtirĩ mwena mendagĩrĩra. I do not hate men. As a matter of fact, I've been married for the last 35 years. I got married when I was very young. I went to the University of Nairobi when I was already married, so I know how difficult it is to balance a family and balance education. But I'm so proud that I graduated with a daughter. I graduated with a husband who has remained my dear partner and compatriot all these years. So I support families. All my life, I have worked for families because I know the family is the background of the society. Akĩũrio atarĩria ũrĩa ekũhota kũrutithania wĩra na honge icio ingĩ igĩrĩ cia thirikari atekwenderera gũkorwo ciumĩte gĩtarũ kĩmwe nake, Koome augĩte kwa ihinda rĩrĩa atongoretie gũkorwo aumĩte bũrũri wa ndũrĩrĩ cia Gema gũtirĩ kwahutania na itua rĩake, agĩtĩtĩrithia atĩ matua make maigagĩrĩrwo kabirũ nĩ kĩhoto gĩa katiba. So I serve Kenyans with absolute commitment from the depth of my heart, and my gender or where I come from does not come in my way. Koome erĩte kamĩtĩ ĩno kwa gũtongorio nĩ ndeto cia kũigua amu ciaya gũkorwo icuhĩrĩirwo nĩ maheni na thuti cia wĩra ũyũ, akiuga aheo mweke ũyũ wĩra wake nĩguo ũrĩa aragia ona kũmũkĩra.